Ciumia ithatũ kuma rĩrĩa akinyire bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Gachagua akoretwo akĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte kwaranĩria na Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri-inĩ, hamwe na kwendia kĩoneki gĩake gĩa kĩama kĩa DCP. Wa ira Rigathi ararĩ na gĩikaro na magana ma Akenya mwena wa Richardson Dallas, kũrĩa athikĩrĩria mawoni mao igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte, hamwe na mũthingatithia wa watho na kĩhoto, ũteti, mwathanĩre mwega, ũkũria wa ikonomi na wagarari wa ihoto cia mũingĩ, ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyenjera mĩri ũtongoria-inĩ wa President William Ruto. Rigathi ũrĩa wonekete kwanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, oigĩte ũtongoria wake nĩ wa kũrũnga maũndũ na gũcokia bũrũri mũtaratara-inĩ wa watho, kĩhoto na ũkũria. If I refused stealing of public funds as deputy president, I would allow it as president. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president, because I'm the same person. I refuse because I'm Rigathi Gachagua, and I'm a Christian, I'm a parent, and I think it is wrong to kill children. So if I became president, I don't know how I would change that perspective. The sanctity of human life is sacred. And therefore, I want to offer alternative leadership based on integrity and based on continuous engagement with the Kenyan people. Rigathi augĩte ti mũkinyanĩru igana kwa igana, ĩndĩ no eke maũndũ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ, akĩũria Kenya kũmũigĩrĩra kabirũ-inĩ. I don't want to say I'm perfect. I don't want to say that I'm better. I don't want to say that I will do things that others have not done. All I'm asking the people of Kenya is to look at my track record, that I had the opportunity to sit pretty, enjoy, and let Kenya be finished for selfish gain. I sacrificed for the country. I lost a good job for the good of our country. At least for that one, I have a proven track record that I can sacrifice for the country. Agĩcokeria arĩa makoretwo magĩkenerera ciũria nditũ iria erĩga kũũrio mwena wa Baltimore, Rigathi augĩte itanya rĩa icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika ti gũtũgĩrio, ĩndĩ nĩ kũigua mawoni ma Akenya ĩmwe kwa ĩmwe marĩ ma kũmũtũgĩria kana kũmũruta mahĩtia. My engagement in the United States of America are serious consultative engagements, and I did not come to the state to have praise and worship choir. Because if I did want praise and worship, I have it in my church back home. We came here to engage meaningfully. And the other day I was in Baltimore, there was a young girl who raised issues. And I could see our critics back home were very happy, because they are not used to it. They have praise and worship. Everybody speaks the same language. We are different. We are Democrats. And we believe that everybody's opinion matters. Hĩndĩ o ĩyo nĩ akũmithĩtie tharĩkĩra ya atongoria a kĩama kĩa DCP ĩrĩa maratũngirio mũthenya wa ira nĩ maabitha a borithi makiaranĩria na mũingĩ taũni-inĩ ya Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. A border young boy of 21 years was shot in the leg by the police. He's in hospital, struggling for his life. William Ruto has decided that nobody can tell him no, nobody can challenge him, and if you challenge him, you must die or get injured and go to hospital, as he said. So we have those challenges as a country, and together we'll fix it. Luckily for us, we are a functional democracy. Elections every 5 years. There will be an election in 2 years' time. And the people of Kenya will wake up early and go to elections and elect a new government. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.